Mubira-inĩ wa magũrũ, ateteri a gĩkombe arĩa nĩ gĩtarũ kĩa Rift Valley makĩambĩrĩria ngucanio na ũhotani wa bao 1-0 makĩhota timu ya kuma gĩtarũ kĩa Nyanza. Bao ĩrĩa ĩgathĩkirwo nĩ mũgwĩmi bao wa timu ĩyo Timothy Suza ndagĩka-inĩ ya 61. Thutha ũcio nĩ mahũrire gĩtarũ kĩa irathĩro bao 10-0. Kũringana na Rashid Balo, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thukuru cia primary ĩrĩa ĩraharĩrĩria mathako maya, akauga mathako maya nĩ ma ndukũ 4. Tumejumuika hapa mikoa 8 ambayo malengo ni kuangalia vipawa na kuvikuza. Balo oho nĩongereire kuga atĩ athaki arĩa makuonania marĩ na mayũ na arĩa matakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 14 nĩo magũcagũrwo kũrũgamĩrĩra bũrũri mathako-inĩ ma thukuru cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro marĩa makahanĩka bũrũri-inĩ wa Rwanda. Chagua wale wachezaji ambao wako miaka 14 na chini ambao watawakilisha Kenya katika michezo ya Afrika Mashariki ambayo itafanyika kule Rwanda. Ngucanio ici ikuruhanĩtie mĩbira ya magũrũ, handball, netball na volleyball. Athaki a gĩtarũ gĩa gatagatĩ matinandĩkithia maumĩrĩra mega gũkũ mwena wa imwana makĩhũrwo seti 3-1 mũbira-inĩ wa volleyball. Matanya ma mathako maya nĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana iria igakorwo igĩthakĩra bũrũri nĩ iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.